twekira gakio mwireini maito nekuo twerere tuge tugumania okinya iroto sito ikinyanire Mwireri Mwireri tafarira ya kuonya gashira tahora bisha onengeretwe jagi na tumai kafakori kamwe kanini gatoretwe irima na mugwe omwetu wa kibiriti nibiro liko ogiruta na indo icio Defarafraine ya kumanyere gũthie nyahururu na kũringana na ataaramu a ithomo rĩa geography haha ndĩ nĩho gatagatĩ ga thĩ njĩtagwo John Wahianyũ na haha ndĩ gũkora mũtumia ũkuĩte tũmaĩ na njagi gabakũri o ũndũ ũmwe na mũguĩ ũmwe wa kĩbiriti ũhoro waku nĩ mwega mũno ndakuona ũkĩũrũra na maĩ nĩ tuonanagia demonstration ũrĩa maĩ mathiĩ mamubaga ikuita mwena wa north na south east to west Baha turi heta kwa tia? Equator Kwa kwa wira wa kuna wakuna ni olea mai madhiaga? Mwena wa north na south Kwa kwa taru iki kira mwena wa north ni nago konegwa? Da kira na kule mai magudhi ate? Mai magudhi anti clockwise Olea la idhiaga hii? Mwena wa yoke madhi opposite anti clockwise Aya, uwe nigo wira wako? Nigo wira tutaga For how long kana kahida kai gana tereu? Dina miaka meige kumo 15 Aya, miaka ikumi na ĩtano. Ndagere wĩciria ũrĩa waikarithio ũkiuga ũyũ nĩguo ndĩrutaga. Nĩkĩĩ gĩatũmire wĩcirie ngwambĩrĩria wĩra ũyũ wa kuonia andũ ũrĩa maĩ mathiaga haha ikweta? Ndakorire mũthuri wakwa ambĩrĩirie biacara ĩno na niĩ ngĩkĩanjĩrĩria kũruta. Harĩwe ũyũ nĩ wĩra nĩ full time kana ũrutaga rĩmwe na rĩmwe? Full time njũkaga o rũcinĩ kuma Nyahururu na ngacoka hwainĩ. Aya, ũikaraga Nyahururu? Ngaikaraga Nyahururu. Ũkauma Nyahururu ũka ikweta? Ngacoka hwainĩ ta mathaa maya. Koguo arĩa angĩ magĩkĩra tai magateng'era wabici? Niĩ njĩkĩraga wega na niĩ ngateng'era wabici yakwa ikweta. Wabici ĩno yaku haha ikweta rĩ, nĩ mũrĩhagio hihi nĩ kanjũ kana kwĩ marĩhi ũkoragwo ũgĩbatara gũkorwo ũkĩrĩha nĩgetha ũrute wĩra haha? Nĩndĩhaga license na nĩngĩrĩhagĩra tĩri mburoti tondũ nĩ yakwa. Na nĩgetha wambĩrĩrie rĩ, indo iria ũbatara ũkorwo ũkĩambĩrĩria nacio nĩ irĩkũ? Ndambĩrĩrie na kiri shop na ũtuĩka yambagĩrĩrio no ikweta tondũ kĩbaũ kĩu nĩkĩo wĩra. Nĩndĩrakĩona nĩkĩo njĩkĩrĩirwo nginya nĩ kanjũ ya kuonania ikweta nyandarua nĩ ĩno. Koguo ciambĩrĩirie mũthenya ũmwe ci ciothe. Na gũkũ wee magwĩtaga atĩa kana makwĩ atĩa? Gũkũ manjĩtaga wa mũgwe. Wa mũgwe? Wĩra ũyũ waku nĩ ũrĩ mathĩna o mothe kana kũhe maũndũ wonaga magĩgũtindĩka wĩra-inĩ ũyũ? Ta rĩu gũtirĩ wĩra athũngũ gũtirĩ. Me thĩ mũno nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ bũrũri-inĩ. Na maikuita ta maya ũkona mekĩrĩtwo matagĩrĩire gũkorwo mekuo. Andũ makĩkĩrĩra ibaũ ciao? Ibaũ ciao. Wake wĩra ndũbataraga akorwo ena stoko nene no tũmaĩ na kajagi gabakũri kamwe gatũrĩtwo irima na thĩ o ũndũ ũmwe na mũguĩ o ũmwe tu wa kĩbiriti njĩtagwo John Wahianyũ reke tũgathiĩ na mbere mũthenya wa rũciũ Mwireri mwana Mwireri ndagaga mũthambi Mwireri tabarĩra ya gũkuonia gacĩra